Thikũ cigana ũna thutha wa mũnini wa President Rigathĩ Gachagua gũthagania mũcemanio na atongoria na anyiti itemi matiganĩte nĩguo kwarĩra mĩtaratara ya kũhukia njohi cia ibango gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri, rĩu atongoria wathani wa matũra nĩ mambĩrĩirie mĩbango ya ũrĩa birigiceni ĩno ĩgũtwarithio na mbere. Kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa kwĩrĩkanĩte gũkorwo na irabu nyingĩ gũkĩra macukuru na makanitha, County Commissioner Patrick Mukuria nĩathaganĩtie gĩikaro na mwandĩki thirikari-inĩ ya kaunti ya Murang'a ndagĩtarĩ Newton Mwangi o ũndũ ũmwe na maabitha a ũgitĩri a ngathĩ itiganĩte nĩguo kwarĩra mĩbango ya ũrĩa makũnyihia namba ya irabu. No mũhaka tũrore kamĩtĩ ici nĩ twamera no mũhaka matũteithie kũnyihanyihia mba iria twĩ nacio. Nĩ twamera mba ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkuhĩrĩirie cukuru ĩyo tũtikũmĩenda. Twĩcirie beyond, tũtige gwĩciria ta mĩaka 20 thutha-inĩ rĩrĩa twĩciragia ũhoro ciana igĩthiĩ village polytechnic kerute ũhoro wa gũtuma, ũhoro wa mahiga. Icera ritũ mataũni-inĩ matiganĩte tũkahũra mũkonde atĩ nĩma ndũngĩthiĩ makinya 50 tatũnganĩte na kĩrabu kĩa njohi na warevi makaingĩha kũrũga arĩa matanyuĩte, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati kuona ũna amĩnyui matirĩ wĩra marutaga. Nyendaga gũtiga mũno tondũ niĩ thiaga gũtiga ngagũrũka, ona korwo rehab ĩrĩa arĩa mathiaga rehab rĩ, niĩ no ngene mũno tondũ niĩ ma ndigaga ngatinda ngiuga mbu. Na mũthuri wakwa no mũnyu no mũnyui na gũkũ thinacara ũngĩũka ũgũka no nyue. Mwena-inĩ wao aikari a Murang'a nĩ makũmithĩtie njohi thumu iria maugĩte nyingĩ ndĩendagio irabu-inĩ no yendagio kũndũ kũhithanĩtio, na mahinda-inĩ maya nduka cia ndawa nĩcio chemist nĩ cikoretwo cikĩenderia anake ndawa cia kũrebia ona thengia wa gũkorwo na marũa mahetwo no thirikari. Ũrĩa wahĩtia njohi nĩ bangi, kinya bangi itũra rĩrĩ nĩ bangi nĩ nyingĩ mũno mũno, na nĩ tũrĩ na ruo rũnene mũno, ithuĩ tũtikomaga, ndũngĩrĩithia ngũkũ itũra rĩrĩ na nĩ tũmenyaga gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tiga njohi na bangi tũmĩte ciana citũ ituĩke aici. Niĩ nĩ ndĩraigua kĩeha mũno tondũ njohi ĩno nĩ ĩgũtũninĩra ciana. Athuri a tũiguaga marutaga magongona tene no ndĩrona mangĩũka gĩikaro gĩkĩ athai metikire gũthaitha Ngai njohi ĩthire bũrũri. Nao ene irabu matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Barita Simon Wanjogoo makoretwo makĩra thirikari atĩ kũnina irabu cia njohi tikuo kũhũrana na njohi njũru ĩrĩa ĩrathũkia anake, kuona kũrĩ na arĩa moĩkaine atĩ nĩo marugaga njohi thumu na matikinyĩrĩkaga nĩ guoko kwa watho. Thĩna wĩ kũrĩa manufacturing, andũ arĩa marathondeka njohi ici njũru, icio ciothe njũru nĩ andũ mahetwo license nĩ national government. Koguo thirikari nene andũ aya mũngĩmauma marũa na njohi ĩyo marathondeka mũmaumĩte marũa matigathondeka rĩngĩ. Oho ene irabu no morĩtie thirikari kũruta mũigua na mahira na kũhũrana na ihumo cia njohi thumu no ti kũnina irabu. Njohi icio cithondekagĩrwo harĩa Mũroroko, cikauma Nairobi County, cikahũtũka Kiambu County, cigoka Murang'a County cigeretio bara na nĩ bara ĩna borithi. Maabithaa kuma gũkũ Murang'a makĩhotora kũhinga namba nene ya irabu na makĩria mũno gũkũ icagi-inĩ. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.